Ũcio wanjĩtangia no mĩangia ciĩte nene mũno. Eh, na nĩ mũkire biũ no mĩangia ireciria ũyũ nĩ ũngano wa ũteti. Enda tũcire. Tuendelee, tuendelee. Are you ready for Githuama? Na tuache kusubaa chap chap modo modo yako. Wanjĩtangia no mĩangia ciĩte nene mũno. Eh, na nĩ mũkire biũ no mĩangia ireciria ũyũ nĩ ũngano wa ũteti. Enda tũcire atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩrugũrio kĩa nduka ĩrĩkũ? Nĩ branch ĩrĩkũ ũngĩ ũĩ? Wĩngĩa. Ya Naikuru. Ndũĩ ũhoro wa Naikuru? Ehe. Ũcio uga Nairobi nũ? Na ũkũhe ngũbia no wĩ nayo. Eh, eh. Ndakena mũno nĩ kũmuona. Yes, nĩ mũkuona rendi ĩno. Nderire rendi ĩno no ndĩmĩonie mbeca na maitho. Ndĩmĩonie. Ugai ng'we. Ugai ng'we. Ona niĩ ndĩngĩa. Eh. Yes. Yes. Ĩ, Hey, nĩ wathakara. nĩguo. Hey. Aha. Ehe, na wĩna indo e. Ciringi nĩ ndĩ. Na nĩ nyama ĩ mũhuko. Ĩyo wĩtagwo mũbarothi. Ũcio nĩ ũtigana na thutha. Eh. Yes. Hey, ehe. Na ngathe ĩrĩa gwĩtwo Ndama Mobile Spares rĩ, Eh. nĩ njega mũno. No kĩona ũrĩa ĩbangĩte wĩra. Ĩbangĩte gũbanga. Eh. Yũĩ gwĩbanga takĩ. Yes. Yes. Rĩu ũgũtwĩra atĩa? Nĩ nguga atĩrĩrĩ, andũ methe ciringi, nĩ ndĩ kairĩtu ke hau, na na gatikahikio nĩ ngĩa. Mwanyita. Ũguo mwĩbange, na gathimũ kanyu gathũka rĩ, karehe thĩna wa gĩcicio rĩ, karehe thĩna wa mouthpiece rĩ, Eh. ũtware kũ? Kwa Ndama. Atĩ ũtware kũ? Ndũgatware kwa ngĩa gathũkio, gatware kwa Ndama Mobile Spares, nĩguo? Ah, niĩ njĩtagwo Gĩthua Mani, ndakena nĩ gũikara gĩikaro gĩkĩ, na ũrĩa ũkũnyona ndarĩkia haha rĩ, ndĩmũringe mũbarothi.